Igogona rĩa kumagario ũrĩa warĩ munene wa mĩhang'o ya ũkinyanĩria kamĩtĩ-inĩ ya gĩthurano na mĩhaka Chris Msando rĩtabanirio mũciĩ-inĩ kwa itũũra rĩa Rifunga Kobiero gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ugenya kaunti-inĩ ya Siaya. Nĩ igogona riuma na maithori ona kĩeha kĩingĩ makĩria kũrĩ nyũmba ya Msando arĩa mathing'ĩrĩirie atĩ kĩrĩa mabatairio nĩkĩo nĩ kĩhoto na ũma wa nũ wamũragire. Person who killed and planned this is written in the Bible when Cain killed his brother Abel. The Lord put a mark on him. And I'm telling you Kenyans, that mark is visible. Mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga ũndũ ũmwe na atongoria angĩ ngwatanĩro-inĩ ĩno ta Musalia Mudavadi wa ANC na Moses Wetangula wa Ford Kenya onao nĩ megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ gũcakayana nyũmba ona arata. Na ona kũrĩ ũguo maabitha anene kamĩtĩ-inĩ ya IEBC arĩa nĩ mũnene wayo Ezra Chiloba na mũikarĩri gĩtĩ wayo Wafula Chebukati matinekinyia igongona-inĩ rĩu ona gũtuĩka nĩ marũgamĩrĩirwo nĩ mũtabania wa mĩhang'o ya gũthomithia mũingĩ megiĩ gĩthurano Rasi Masudi na mũnene wa ũtuĩria kamĩtĩ-inĩ ĩno Decima Momanyi. The IEBC learned with great shock and sorrow of the premature tragic death of Christopher Msando. The commission is truly saddened by his death. Nginyagia rĩu ekwĩrwo atandatũ nĩ mahũngĩtwo mahũri-inĩ borithi rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere kũringana na abithaa mũnene rũhonge-inĩ rwa ũtuĩria Ndegwa Mũhoro. Handũ-inĩ ha Kameme TV niĩ njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u.